Hatari nganja ica ikuhĩ kanitha ũgarũrĩtwo ũgatuĩka kĩharo gĩa ũteti, na etĩkia arĩa makoretwo na wĩhokeku wa mwanya magĩthiĩ kũmatha kiugo hakuhĩ o kiumia makoretwo magĩitũrũrĩrwo marakara, irumi na njokanĩrio cia ateti, ũndũ ũrĩa mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Daudi Kamau aroiga atĩ no nginya ũkinye mũthia. Tunajaribu sana kukomesha, kwani wanasiasa wakiingia pale kwa jukwaa, pale kwa kanisa, hapo ndipo wanatukana. Na tunajua hii ni kanisa la Mungu, na kanisa sio jambo, sio mahali ambapo watu wanaweza tukana. Na nĩguo akinya gĩcowe mwene nĩ arutũrũrithia andũ kanitha na iboko tondũ nĩ mahũthagĩra kanitha ũũru makĩruta biacara ciao. Ũguo noguo atĩ Fatĩrĩ nĩ akoragwo na ũigĩrĩrĩki wa kũgirĩrĩria kanitha ndĩkahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa gũtagĩrĩire. Kanitha ũkoragwo ũrĩ kĩharo kĩa mwanya kũrĩ mũteti, amu etĩkia no makoragwo marĩ aikia kura. Kaingĩ mũteti agĩthangania mũcemanio wake ũkoragwo na thogora waguo na andũ rĩmwe nĩ maũng'athagĩria. No kanitha ũcokete gũtuĩka mũcemanio mũteti atarĩhĩire ona kĩ, na ũrĩa kanitha ũrĩ mũnene na etĩkia aingĩ noguo ũrĩ na arũmĩrĩri aingĩ, noguo nĩ kuuga atĩ nĩguo mũteti araũkenerera, na nĩkĩo aingĩ mendaga gũthiĩ kanitha nene makĩria cia mũtaratara. Na ndio mimi nataka niwaambie wanasiasa wengi watulize boli, mambo bado. Si namna hiyo? Wawache kuzunguka pere. Iko mtihani inakuja my friends. Hapo mbele hawa wananchi si wajinga. Athathaũri a ndini makĩgeria kũringithania ndini itiganĩte, moigĩte atĩ kanitha nĩ ũgũithĩtie ikĩro ciaguo na gĩkĩro kĩnene, na ũgate kĩoneki kĩaguo gĩa kĩambĩrĩria, amu maũndũ maingĩ ũretĩkĩria nĩ mũgiro. Mĩcemanio na ndereti cia ũteti kwa mũhiano ndũngĩcigwa mũthigiti-inĩ, na maroiga nĩkĩo matangĩtwara ũteti wao kuo, ĩndĩ kanitha-inĩ atongoria aingĩ mekĩrĩte nguo cia gũtongoria kanitha monekanaga magĩthekio nĩ irumi cia ateti handũ ha kũmakania. We have come here to show you kwa this church we are united as ever before. An opinion is like everybody has one. Kwa hivyo tuache kila mtu aweze kufanya nini? Hii maneno naongea hapa tungeongea kwa chama yetu ya TNA. Lakini sasa kwa sababu hatuna chama ya TNA, tukiongea kwa kanisa msione vibaya. Tungeomba wanasiasa waweke siasa mahali inastahili, na kanisa ikae mahali inastahili. No thabarĩ ya kũnina ũteti kanitha-inĩ ndĩgũkorwo ĩrĩ hũthũ. Kanitha ũkoretwo ũkĩorotwo nĩ kwamũkĩra mamirioni ma mbeca ciĩna ũcuke kuma kũrĩ ateti cia gũkinyanĩria mĩako na tabarĩra itiganĩte, mũgarũ na mĩaka ya nahau kabere rĩrĩa atungatĩri megatũ maregaga mĩhothi ĩna ũcuke. Kanitha rĩu ũroretwo igũrũ wonekane ũrĩa ũkũrũga ngerwa ya kũruta kĩgongona kuma kũrĩ mĩhuko ya ateti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.